Icera-inĩ rĩake kiganda-inĩ na mugunda-ini wa Farmers Choice uria uri itũra-inĩ rĩa Nyambari Lari.Minista wa iganda na wonjoria Peter Munya augite thirikari nene nĩ ikunyitanira na thirikari ya kaunti ya Kiambu gutheremia urimi wa nguruwe na kugacirithia uthii wa irio iria ciendagirio arimi. It's business and we are saying SME sector. Farming is a critical area we'll be supporting with that SME fund, and then organizing farmers and these people into groups, organizations, cooperatives that can help take advantage of land scale. Mugunda uyu niguo wikaine na urithia wa nguruwe no ukoretwo ucokete thi makiria guku arimi magitetio ni thogora wa iguru wa irio cia mahiu mao, undu uria munini wa governor James Nyoro augite ni mekugathika mawatho ma guteithia arimi. Ni tugukorwo twina laboratory ire turithiururukaga nigetha tukoya sample twakora ati uria wagirire gukorwo thondekete tiguo thondekete kuringana na uria kwagirire riu iyo ni penalty no na nginya no tuhinge kiganda kiu kuringana na uria watho gukorwo. Urithia uyu wa nguruwe ukugacirithio ni unyitaniri wa thirikari ya kaunti na wonjoria kiumbe aria mekwenda kunyitanira hari uthondeki wa irio cia mahiu, guthinja na kwendia nyama ciacio niguo kuhotithia arimi nao kurithia na kwendia nguruwe ciao kiganda-ini giki. Augor matigwitikira ni tugithie gucaria andu angi aria tunginyitana nao tondu uguo twariga thoko ni nene no tukwamba kwaria nigetha tuiguithanie tondu mugunda uyu ukirio munene uria tungiambiriria gukorwo tukinyitana na undu uria mareka wa kunyita arimi aitu tukorwo tukituthania wira nao. Kioneki giki gia kwanjia kiganda giki githinjiro na urimi wa nguruwe kuma kaunti ya Kiambu kingikinyanira, arimi aingi ni mekugunika kumana na kunyiha kwa migunda na ningi guthondeka mieke ya mawira kuri aingi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Lari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.